George, we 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 we. Wewe. Tadora haha man. Eh, ala. Ĩno andũ a Java no mangĩ understand. Ĩtagwo seti ĩno. Ũthiaga kũhũra harĩa ma story 1212. Anyway, twacokereria mwĩroreri wa Inoro TV na ũratũthikĩrĩria kũrĩa mwena wa Inoro FM. Thank you, God bless you. Haya. Chamba ziliona kuingiria sasa. Cheki maneno. Alright. Ndio sasa amekuingiria moja kwa moja hadi kure. Rĩu mababa nĩ arĩa nyendorera akarigwo kana nĩ arĩ mwana na niĩ ũyũ macaria. Anyway, nĩ twacokereria nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũgithi wa Friday night. Atoguo wika nĩ ndakwĩrĩra wa maitũ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Inoro FM Cohi anyitĩrĩire kompiuta ũguo Cohi wa Ithabethi nĩgetha akorwo akĩmĩthiũrũrũkia mĩthiũrũrũkie nĩgetha arute mũhotani thĩinĩ wa paybill number ya 525241. Account nĩ mwandĩke rĩtwa Inoro, mbeca wĩkĩre cigana? O ciringi 100 peke yake, 100 shillings. 100. Ĩni ũgathiĩ harĩa ha paybill number Ehe. 525241, account nĩ mũkandĩka kiugo Inoro. Ciringi igana rĩmwe. Rĩmwe. Ehe. Yes. Na nĩgetha tũkũmũnengere 50,000 na rũciũ kĩroko ũkarokerio 2 mirioni na Sunday 1.5. Ithuĩ no gũgũtindĩka thĩinĩ wa ndũrũ icio na no wone ici ũcoke wone icio ingĩ. Alright. Seti. Kĩangũĩre ũmũthĩ twĩna Gen Z. Ramĩona. No ĩno nĩ ngũrũ hanini, ĩno ndĩngĩrwo atĩ ningĩ nĩ Gen Z. Nĩ kũregera aregera harĩa ũguo. Gen Z plus. Kamũgĩkũyũ. Yes. Kwerwo atĩa? Tina ũru. Ehe. Tirĩ ngũrwe ngame. Ehe. Ĩni. Ngũrwe nĩ ikamagwo Ngai mwana. Ndũgũtũma tonia wa kĩnanda gwĩ harĩa na keyboard. Ngũrwe itikamagwo. Ũrenda twambie mwena ũrĩkũ? Kana twambie na ngeithi cia kũrĩa? Tuke twambe twanjie ngeithi nĩtũkũrĩkĩria nacio. Bas, twambĩrĩrie mwena wa rege kana ũrenda kũ? Kana we tũgũterebe? Kana ũtũterebe? Nduĩke ndereba. Tuterebe. Karibu sana thĩinĩ wa Inoro TV. Asante sana. We love you so much and karibu by the way again. We love you too. Ian, hey, tũthiĩ. Ndeto icio nĩ ikuoya mwerekero ũngĩ. Twende sana. Igua, igua. Karibu sana. Karibu sana mũroreri wa Inoro TV. Ũyũ nĩ mũgithi ũrĩa ũtũire wetereire mũthenya wa Friday. We love you. Karibu twende. Natũmĩirwo marũa nĩ arata akwa kĩnarĩ kũndũ kwarĩ na pate makĩnjĩra ndikanatige ngita ngamahũrĩra nda cia macindano. Hey! Makĩona marũa ti maiganu nĩ wega moke tuonane makĩnjĩra kambeni wa Njeri nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa gũgũkora. Twende. Warĩ mũthenya wa Jumabiri. Shamara. Kĩona nĩ wega ndĩkinyio kuo ngeyonere kĩrĩa kĩganagwo Ndainũka ngaheana rũgano. Ngĩra Bosco witũ wa Njeri ndwara oe manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamanengera ikeno mũndũ mwende agĩrĩirwo njĩra. Karibu sana. Etagwo Kamũgĩkũyũ. Thaa 5:19. Na twakinya na njoya kĩnjĩra nĩ weka wega kambeni mũgĩkũyũ nomenye na ma nĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria ingiuma na iria ndagũitĩrĩria. Na twakinya twakendire mũno tondũ kwarĩ airĩtu athaka theri wao akagĩtata. Gũtiarĩ tawa. Oniciganjo igĩikana kwa memba nacio kumba kumba ikĩrwo tĩa thingo kambeni wa Njeri akĩigĩrĩrwo thũmbĩ nĩ kwarĩ mwago. Tũkĩinũka nĩ twaimagaririo nĩ airĩtu makiuga kambeni nĩ tũgatinagie gacunjĩ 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 mũndũ ainũkie kwao. Tũrĩake ithuothe. Yenda sana sasa Kaben, twende sana. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ kamwana kanini maitũ nĩ anjĩraga mũriũ kũrakũranga na ihenya ũkandirithia ũkũrũ Tarumbe. Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa ina ndikamũtengũro na rĩ ndĩmwĩtaga Keni wanyoneire Ngai wakwa kerĩ. Patroni Dr. Mureithi wa Kang'ara H S C O G W member number 817. Thank you. Tanda. Ngĩongithia wega nĩ maitũ witũ akĩnjũgagia mũno ngĩonga wega na makai merĩ ĩna nokĩo nyinago maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa ĩna ndikamũtengũra na rĩ ndĩmwĩtaga Keni wanyoneire Ngai wakwa kerĩ. Jenga wa nyina wa Moku, asante sana. Yori yori wa Kemena Ademiro Kengori wa Magumu Jogono wa Ruthuni Gashoe between. Tanda, tanda. Ũcio kĩrĩ rũkobe ũnegenagia nyina ũi ũcio kĩrĩ rũkobe ĩkarĩ wewe ũmbire mũrumbe tũwitũ ndikamwĩta rĩtwa Ndikamwĩta narĩ na ndikamũtengũra narĩ ndĩmwĩtaga Keni wanyoneire Ngai wa kanina kanini kairĩtu tiga kũwenia niĩ ndĩ mũũgĩ Shwa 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 shwa. Rĩrĩa wanyendaga nĩ ndoĩ tanamenya waganu mũingĩ Shomora. Mbere nĩ twarĩ na karĩko weciria kũndigo kanjĩra tũgaikia kura na mũkwendi ndahotwo ngaiga nĩ kĩhoto. Goita moini Reva Mboga wa Kajoro na kuona sana Johanna White Tongo sana wa Kudus Baba Njao Mheshimiwa Crescity Eithania Kanyanyaine. Yeah. Mũcemanio witũ tũithuerĩ twahĩtũkĩtie kaba wendo ũkĩnjonorithia thutha-inĩ mami na nĩguo ndetĩkaga nawe rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga Oh mama. ngĩmenya nĩ waika kũngĩ nĩ ndatire na ngoro yakwa ndari Kunania ndalirenge Sun City wa Matara Shomora Bara tuthie ihenya ihenya Mũcemanio witũ tũithuerĩ twahĩtũkĩtie kaba wendo Buthia wa ũkĩona wega gĩthiĩ maku ndari kahenia nake wĩ mũirĩtu Shomora rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga ngĩmenya nĩ waika kũngĩ nĩ ndatire na ngoro yakwa ndari tiga kũnania ndari. Frida Maina na kuona sana Buthia wa Ubo anasema ienda mbio sana. Show hii waida Valley. Thank you baba. Paul Ganso wa Kirigiti. Kero wa OJ. Alivika sana Kero. Na hone na ihenya we love you. Osana wa Kudus. Jene wa Chiko wa Sun City. Aizo wa Boston. Wakare wa mwalimu. Ĩtandũ mwĩna mũhoio mwĩna gĩcukio na mwĩna gĩcandĩ mũndũ akĩina nĩemenyerere ndakae gũtũgũga agwĩre njambi wanangomeire metha tikũrĩo ndĩtwo andũ aitũ nĩ ritho nyunĩte nĩ nyuo Tũkũmĩnyua tũmĩrokere na tũgatonga nĩ tũĩ ũtonga nĩ wa Ngai we nayo ũranyua soda kana tũmaĩ Yeah. tĩ nĩguo tũiye Ngai atendete Ndũngĩtũiya. Anyua soda nĩgetha ũtũiye. Bye bye. Jenga wa Kenya Power. Itonga cia mũgĩkũyũ njambi ngwenda wĩre mwanake ũcio Ũcio. Ũcio ũrakuithĩria harĩ o kĩrĩa aranyua na kiria kanua kau gake kahana mwatũ wa njũkĩ ndakainũke tarĩ magego nĩ nyuo tũkũmĩnyua tũmĩrokere na tũgatonga nĩ tũyũtonga nĩ wa Ngai we nayo ũranyua soda kana tũmaĩ ũtwĩhithĩire Ngai atendete Ndũngĩtũiywo na ũngĩenda Ngai. Ngwetereire rege. Ndiratũraga ndari ngwetereire kuma rĩrĩa ndigire thitĩnji Twende mbio sana. Ũtũmĩirwo marũa nĩ mama guoya gwĩtĩire wĩra mwena wa Nyairobi Kĩbiriti nĩ kĩmundia tawa ũinũke Kĩbiriti nĩ kĩmundia tawa ũinũke akorwo rĩndĩ wakwa niũgĩte mĩcumarĩa korwo ndũkwenda kũrara yangu ũinũke. Lucy Teacher nakuona sana, Rita Wamako inakuona sana, Joram Brody Cowboy nimeiona vibaya sana. Osana wako Tusjen Wajikoa Sun City Jackie Muhambo. Mwatangoria kayo akinya Nairobi weciririe ũgarũrũke ngoro tũmaga marũa matatũ kiumia na ndirĩ na mandanyita macokio Kĩbiriti nĩ kĩmundia tawa ũinũke Kĩbiriti nĩ kĩmundia tawa ũinũke akorwo rĩndĩ wakwa gĩte mĩcumarĩa korwo ndũkwenda kũrara yangu ũinũke. Thĩinĩ wa baby namba ya 525241 account ni mwandĩkane twainoro mbeca wĩkĩre nĩ igana ndĩre mbeca maisha wa maitũ fanya mbio sana thĩinĩ wa ndũrũ ndĩna andũ ta igana No nginya ngorwo nĩ ũcamĩte angĩ ena ngogo ta kĩgwa kĩa mũirũ nĩkĩo ngũgũthaitha ũrarĩ ũkarega tahoria ta ũkaruta mũre Kĩbiriti nĩ kĩmundia tawa ũinũke Kĩbiriti nĩ kĩmundia tawa ũinũke akorwo rĩndĩ wakwa niũgĩte mĩcumarĩ korwo ndũkwenda kũrara yangu ũinũke. Yende sana, yende sana. No nginya wambe wĩine iria tũrenda cia rege. Banema gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe mwaka-inĩ wa Okabi na Gĩkũyũ kũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcagũrĩ na nokuo cuba ndĩ ya mũimũ. Sha, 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 shamona. Ũngĩũka ũnjei wende mũhiki ndũkana mwĩre o mũtware thenema ahike inoro na ti gũtũhĩka wendete wĩra gũkĩra Sham. Banema gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe mwaka-inĩ wa Okabi na Gĩkũyũ kũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcagũrĩ na nokuo cuba ndĩ ya mũimũ. Thank you. Yende sana. Sha, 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 sha. Etagwo Kamboe Koyo. 1 2 3 shamona. Hapo sasa bas. Karĩa nyendaga. Hapo sasa. Hapo sasa. Ehe. Ndamuonirie ũtukũ ndamuonirie ũtukũ ndamuonirie ũtukũ mũhiki Nyakairũ nĩ ndwarwo mũthenya angamuone nĩ ndwarwo mũthenya angamuone ĩngonaga angaũna ĩta ũndugagĩra amatumbĩ ĩngonaga angaũna Ai. ĩta ũndugagĩra. Ehe. Ehe. Na njoya tombagwo Yeah. na njoya tombagwo Ah. Na njoya tombagwo karinda no kamwe na athikĩrĩria mũthako ũrĩa waku ũgachunga nĩ ichingo ũgachunga. Nĩwanuma. Ũgachunga nĩ ichingo ũgachunga. Eh? Ũgachunga ũgachunga ũgachunga. Ũgachunga ũgachunga ũgachunga. Ai! Ũgachunga ũgachunga ũgachunga. Ũgachunga ũgachunga. Pulo! Pulo! Atĩ ndicokaga. Twende. Ũtombagwo. Niĩ ndiũmbagwo. Ũrĩte njĩra biũ. Tũcokere hau ha kũmbwo. Tũtikarũgamie rĩ. Na njoya tombagwo. Hapo sana. Na njoya tombagwo. Ndiũmbagwo. Na njoya tombagwo karinda no kamwe na athikĩrĩria mũthako ũrĩa waku gachunga nĩ ichingo ũgachunga. Eh? Gachunga nĩ ichingo ũgachunga. Eh? Ũgachunga ũgachunga ũgachunga. Ũgachunga ũgachunga ũgachunga. Ũgachunga ũgachunga ũgachunga. Karinda no kamwe. Oicio menitekanga. Menishika matekanga. Kwenye moyo na kuekanga. Usije kaniua mama. Ehe. Oicio menitekanga. Ehe. Menishika matekanga. Hapo sana. Kwenye moyo na kuekanga. Usije kaniua mama. I be falling for your body no. Yo. Visema siu niko crazy girl I better know. Yo. Hizo vitu ziko fine boogie benda. Basi twende chini aka Mungu twende chini no. Wanyagoro wanyagoro washatoka tunaro. Wanataka mpaka mura tigo na gyopasa. Apingisha vichochoro no si hapo hizo vitoro. Sema no. Lo. Hapo sana. Ehe. I be falling for your body no. Yo. Visema siu niko crazy girl I better know. Yo. Hizo vitu ziko fine boogie benda. Yo. Basi twende chini aka Mungu twende chini no. Yo. Wanyagoro wanyagoro washatoka tunaro. Wanataka mpaka muratiku na gyukaso. Apigisha vichochoro no. Mugikuyu ukipenda holy cipher. Konyine kigoco mugithi nginyagia cipher. Ndirigwa kũracia kwa mbui inawa maitha. Ita leta leta chagua. Giria ngoma ũmũthĩ ndikwenda ngoma. Giria ngoma. Eh? Waigua gũkoma ũnjĩre. Rĩu ũkanyita haha ũguo mũbuto-inĩ ũguo. Ũkagĩa ũguo. Leta wenge. Ũguo. Manze, staki. Ala. Ita mugikuyu ukipenda holy cipher. No nyine kigoco mugithi nginyagia Ehe. cipher. Ndirigwa kũracia kwa mbui inawa maitha. Waita leta leta chagua Ehe. mbeca. Giria ngoma ũmũthĩ ndikwenda ngoma. Giria ngoma ũmũthĩ ndikwenda ngoma. Waigua gũkoma ũnjĩre wacama. I be Guy. falling for your body no. Vita sio niko crazy girl I better know. Hizo vitu ziko fine boogie benda. Basi twende chini akia Mungu twende chini no. Sha! Avaroria no ũcio ũkamwĩra nĩ maikirwo. Hey! Nilizaliwa ni 90s, 3 years to 20s. Life ilikuwa hard but mother likazana. Nikajoin primo pale kutoa ujinga. Hey! Lexi na jiga bado natoa ujinga. Woo! Leo ni ile siku nakwambia watu wa majenzi. Nĩkĩ gĩkĩ ũraiga anyambe ndute mbeca itakĩine? Nĩkĩ gĩkĩ ũraiga anyambe ndute mbeca itakĩine? Ĩkaba ngũre mũtu Ehe. na cukari ũkanyuo Nĩ ciana. Ĩkaba ngũre mũtu Mũtu. na cukari ũkanyuo. Gacoe between. Cokerora sana. Eh. Mũhiki Nyakairũ nĩaraitire mwana araiga ndarĩ nyondo cia kuongo. Mũhiki Nyakairũ kono ararĩ mũgĩ angĩamwetheire mwĩthaa wa ng'ombe. Kĩrimũ nĩ kĩũru ngerwo taimba mũtĩ gĩtaimbaga mũtĩ na iratũ. Kĩrimũ nĩ kĩũru ngerwo kama ng'ombe gĩgakama ng'ombe na makobo. Ngai! Mwana kuma na cukuru Ekũruta kũ? na ng'ombe ithatũ ciakirĩtie ĩkaba gũikara ũguo. Ngai ũraimire na cukuru itangi rĩa maĩ ũkũruta kũ? Na ng'ombe ithatũ ciakirĩtie kaba gũikara ũguo. Shwa! Tũgĩikũrũka ya kangoco gũtirĩ waragĩria ũrĩa ũngĩ na rendi ĩmwe yanegenaga ti gũkũ kwa Inoro. Ciakoyo. Tũgĩikũrũka ya kangoco gũtirĩ waragĩria ũrĩa ũngĩ na rendi ĩmwe yanegenaga ti gũkũ kwa Inoro. Hey, Shamara. Gũtirĩ waragĩria ũrĩa ũngĩ na rendi ĩmwe yanegenaga ti gũkũ kwa Inoro. Tungurutu. Tanda. Wetagwo Mũgithi wa Inoro TV. Thĩinĩ wa paybill number ya 525241 wa maitũ no tũraheana mbeca. Ngai, ndagĩka cirathire. Tũtigarĩte ndagĩka 23 ngũnengererie mbeca. 525241 akaunti nĩ Inoro mbeca wĩkĩre nĩ 100 tu. Kwarĩ Juma kĩthiĩ rũthiani ĩ mbura ĩkiura tere nuru ĩ tũgĩbunja watho wa mĩcuki ĩ mũirĩtu ũmwe akĩrwo njikarĩre ĩ mũirĩtu ũmwe akĩrwo njikarĩre ĩ ĩno ũĩ ĩ namba ya Shiro ĩ nĩrĩa ire manĩ orire ĩ nayorire ndagwa na nduthi ĩ ĩno ũĩ namba ya Shiro ĩ ĩno ũĩ namba ya Shiro ĩ. Shamara. Wokere. Shwa shwa. Nĩtwaririe ĩna kĩnyenda mũno ĩ endaga ngari ĩgĩthiĩ o kahora Era era. na mabu-inĩ ĩ kona gĩtheka ĩ arĩ mũritũ no ngĩkirĩrĩria ĩ arĩ mũritũ no ngĩkirĩrĩria ĩ ĩno ũĩ namba ya Shiro Oka nyenze. nĩrĩa ire manĩ orire ĩ nayorire ndagwa na nduthi ĩ ĩno ũĩ namba ya Shiro ĩ ĩno ũĩ namba ya Shiro. Engineer John Mwaneki na kuona sana John Shikegwa Lucy Teacher Hamisi Pauline Njoroge na kuona sana wang'ombe wa Kakamega ka small ka good triple M Raya Elimunga wang'ombe wa Kakamega Jega wanyi na wamo kuhayo riri wa Kemede Magifeba na kuona sana Magi Chantal Monica Mamzuwini Kutazirongo Chimbes na kuona sana Ani Mogaka Yasa wathi kakanyambuga shosho kemama PK Ito itaike ya motherboard Shiro wa CCTV Shwa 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 shambara Thĩinĩ wa paybill number ya 525241 wa maitũ ĩkĩra ongerera mbeca citanathiĩ ndĩrenda kũheana mbia oro rĩu. Mwendwa wakwa tiga gũita maithori wana ngĩthiĩ na nguo cithandũkũ ndathiĩ gwetha wendo ũtarĩ na kĩgia nĩkũremwo nĩ gũkwĩra ume ũthiĩ tondũ ndona niĩ no ngũgere ngero ĩkana ndĩ ite ndige maitũ akĩrĩra ĩkana ndĩ ite ndige maitũ akĩrĩra. Shamara. Wapoa. Sha sha sha. Watuĩkire kũrara gakĩra Wokĩra. nacio ciana ikarara ikĩongoeka cinjũragie mami wao athire kũ karingwo nĩ thangaga wa gũciarĩria gũcoka gũka nĩ thaa kenda cia ũtukũ ũkĩnungaga toyũnyu anguarana ĩ ũkĩnungaga toyũnyu anguarana. Wokĩra. Yeah. Wapoa. Kana kanini kamũraika ka Ngai kũu athire Ngai agĩkũigega ndĩrakonaga ngono ana mũraika gakĩonga ciara ngaiga Ngai arokumio Jesu agĩcoka ndamũthaitha makĩria ariũkia Shiro ndĩmuonaga akuĩ ariũkia Shiro ndĩmuonaga akuĩ. Ifremu wa Mae Koshu Brian Munyoro nakuona sana, Grace Maina nakuona sana, Koima Mili Mary Kimende, Jeni Wanjiko wa Sun City, Karonduta Ashiko Kenya Githenyi wa Kamune, Soni Thiongo, Yose Wathe Kameri Machere Truisa Ngoge Buthia wa Uba, Emily Kamushoki nakuona sana na watu wengi sana eh. Esther Thathi Mundu cha Rose Mwene Kange Mapeshe Mushiri Francis Gashera Shiko Kenya, Ruth Shiro Jackie Mpena mamake Jora Muboro Simon 68 nakuona sana, Dhaita wa Wangoi nakuona sana, Osana wa Kutus DJ Soundis nakuona sana. Sha sha Ibra Josh Kimambo Nairobi na wameona Kimambo Nairobi na wameona Nilima niyulite mathina Nilima niyulite mathina Ona mundu akiarĩria ti kwenda mani mathina Ona mundu akiarĩria ti kwenda mani mathina burara. Whoa, kira Gatoe kamenya gakerita Igwe igwe Gatoe kamenya gakerita Kibutwa bila bila notisi Kibutwa bila bila notisi Mutumie thibitari na ciana ndirenda na ndirondia ike nyumba nyumba tigwere kibere burara. Etagwo Kamũgĩkũyũ ndigarĩtie ndagĩka ikũmi na inya cia kũheana mbeca ciara mbeca maisha wa maitũ akorwo we thĩinĩ wa ndũrũ menya kũrĩa andũ maingĩraga thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa ndagĩka cia mũico na makahotana. By the way, usikubali kushindwa. Paybill number ni 525241. Cha Wekoma india tuthiĩ cere Wekoma india tuthiĩ cere Tuthiĩ twakene maica no maya Tuthiĩ twakene maica no maya. My dear, leo ni kubaya, ni kubaya sana. Eumba tukuo karia kamangere Agaka Eumba kuo karia kamangere agaka Nĩ ta iciumbĩre nĩ ta iciumbũrie Tuthiĩ twakene maica no maya Tuthiĩ twakene maica no maya. Ũmũthĩ nĩ kũũru gũkũ. Nyondo ici ithambio na iyakwa maguta Nyondo ici ithambio na iyakwa maguta Ndĩroka ngĩkuoyaga tũthiĩ cere Tuthiĩ twakene maica no maya Tuthiĩ twakene maica no maya. Sha Tagwo Keni wa Mareve. Wekoma india tũthiĩ cere Shwa Wekoma india tũthiĩ cere Tuthiĩ twakene maica no maya Tuthiĩ twakene Mũtũrĩre ndũrenda mabureza Ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mabureza Ũrenda kũbangwo ĩna kũ thaburi Ũrenda kũbangwo ĩna kũ thaburi Wawike buri wanie ngona gũkena Wawike buri wanie ngona gũkena. Sha sha Etagwo Kamũgĩkũyũ. Wa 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 Ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mabureza Ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mabureza Ũrenda kũbangwo ĩna kũ thaburi Ũrenda kũbangwo ĩna kũ thaburi Wike buri wonie ngoro gũkena Ngoro yakena ũiyũrie tũmahĩndĩ Ngoro yakena ũiyũrie tũmahĩndĩ Hiũria sana. Sha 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 Awe ndũnahiũria we. Hiũria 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 sha Etagwo Kamũgĩkũyũ. Haya. Kimchoraji. One more, one more. Gĩkaĩ mwendwa gũita maithori nĩ hĩndĩ ĩrĩa nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna mwendwa na ciana citũ nĩ thĩna waku nakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũme ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika. Omothe karere. Frida Maina, salimia MP wa Thika sana Alice Ng'ang'a na timu yake, thank you. Sha. Kama wa speaker. Icena yakwa ĩna twana twitũ ndĩmĩkagĩre mũko nĩ wĩra-inĩ nĩguo ndamũmici mwendwa ngamĩroraga naguo hwaĩ-inĩ ndĩmĩigage mũtwe-inĩ tũnyihagie hwaĩ hamwe ningĩ Abidjan Ĩrĩa gũkũ Afrika. Wana wa TikTok ninataka kuingia tu sahi. Morevi. Maina watu bros na kuona sana Elima wa Guthera, thank you. Sister Janjuma. Gashero wa A plus alimika sana. Cha! Maendia nduko maendia nduko TikTok maendia nduire ngũmicaga Ngai wandunyire nduko ĩtie ũhoro Ngai wandunyire nduko ĩtie ũhoro. Mwena wa TikTok live na waona sana Mugithi.Inooro TV na unaitaka kuingia Moses Kevushi Ngari woiti ciama na itiokekaga Ngai twakinya Rĩmuru karĩma-inĩ ngari itũ ĩkĩgariũka maita matatũ ũiarata ĩkĩgariũka maita matatũ. Kama uko Moge na kuona sana The Hub na kuona sana Martin Brooks na kuona sana VDJ Benson na kuona sana Cliff Morioki Mwenyere wa waya iya ni Moshera Shege wa kama mwena wa TikTok live Arĩa ndĩiguĩrĩire manĩaga kani kĩra ndagĩtarĩ anjethere Perisi ndukũmenyekana tũrĩ amwe Perisi ndukũmenyekana tũrĩ amwe. Kudi Potmo Joy badilisha hiyo dance. Steven. Yeah. Arĩ wondi namba inya akomi gĩtanda-inĩ agĩkĩrwo maĩ na thakame ndamũrora ndigana gwĩtĩkia ĩnĩ Nduko. ũiarata ndigana gwĩtĩkia ĩnĩ Nduko. Shege Junior na kuona sana Mash na kuona sana tutagoko kuma kwa burusu Hosana wangu Drus Moshere Chege na kuona sana kama mama speaker na kuona sana Frank Kenya akĩnjĩra mũnyendi wendo waku ngoro Shamora na ndio ũcarĩria ũikaro ciugo ciake cia mũico maendi agĩkira akĩaria ciugo cia mũico maendi andukũ maendi andukũ kĩgeria kũmwĩta ngĩrĩraga endukũ nĩ wathi wandiga na maithori endukũ eterera ona ndĩ Dakika za mwisho mwisho kuna mwana wa rambasha maisha wa maitu aria maraingira thaa ici maya gukorwo na munyaka munene muno makiria tondu no wĩingĩre na ũcindi aria maingĩrire tene thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 account nĩ mũrĩta Inooro mbeca wĩkĩre nĩ igana mĩtugo yaku nĩyo mayatũmaga ngohe kũgũrũ nyororo ũkangagucia biriki ndatũra njugĩtie ngingo taribari wathiĩ obucaiti uwe ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio biribiri wokera Ndakũrithĩte itangi nĩrĩa maguta na ndũngĩnora nĩ gwĩtĩkia njukũ cia andũ ndakũigĩire ũũ gĩtĩ kĩa njũng'wa na ndoimire ũikarĩire nĩ mũicu nĩ ongoro ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto Mano ya gũkua nĩngirigĩrio bibi. Shwa. Aya, masaa inakimbia aje? Ore nderera athitu. Ore. Ndatũire hiũka mawai magana wĩ wiki tondũ no ũrĩthiĩ ũrũgame akamami na arata nĩma njugagĩrĩria ngetua nĩ ndĩrakwa mbui nĩ ũkũhorera ngũkũ ya gũkua Nĩkĩhuruta mano ya gũkua nĩkĩrigĩrio gĩthũri Yende sana. Shwa nĩkĩhuruta mano ya gũkua nĩkĩrigĩrio biri. Shwa. Wokere. Igwe. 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 Aya. Shwa. Ithe wakĩnjĩraga njũke nĩguo ũnjĩke aibu konuma mbere ũcio ũngĩ ũkĩndoraga matharau ũkĩndoraga manyira ta ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩngwĩthiĩra tondũ niĩ ndĩmwĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithie nĩ ndĩmwĩtũkĩri. Ah. Monday. Yeah. Shwa, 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 shwa. Mũrango mũrĩ kũhingwo nĩ mĩngĩ mĩngĩ mĩhingũre. Igua wega baba. Shwa. Tũkonete ũiganĩire na onete ũkinyĩte nĩũtigĩtie kũngĩ kũingĩ ũngĩkarĩkia rũgendo ona Roma mwendwa wakwa nĩakirwo na mũthenya Nyomwe. nokorwo nĩ ndoĩ Nĩguo gũgatuĩka. ũi Ngai wakwa ndeithie nĩ ndĩmwĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ Nĩguo gũgatuĩka. ũi Ngai wakwa Ĩtũkĩri. tũire njiguaga andũ aitũ mumagari atĩ nĩ wanjũ aigũ Igwe, igwe. nĩndaigire orona niĩ nyumagare tondũ ona niĩ ndĩ mũndũ Mũndũ. ndiathiĩte kũnene andũ aitũ ndakinyĩte acibo namba teni Aha. ũkĩra-inĩ ngĩona mũirĩtu arũngiũ ana mweri ũrĩ kĩmakia. Andũ a TikTok mũtiendaga kũina ngĩona ũguo. Kĩrĩa kĩarĩ inya andũ aitũ nĩ kũrigwo tũkwambanĩrĩria atĩa no kĩrema rũme nĩ kĩgariũre thikĩrĩria imũigue kĩabura ningiuga angĩkorwo njĩtagwo kamũgĩkũyũ ũyũ ndĩtiga nĩ kwaria kĩbaraca Ehe, ehe. eri mwarĩ wa maitũ nĩ mami ndĩ Ah. mwendwa Sure. kũrũ aca mami akaetangu anuma irumi njũru Iria nĩitangĩgweta. akĩnjĩtaga thata ũiya mũndũ ũrũme na mwendwa tũikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna tuona rĩa twĩnaye kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiura ona twariganĩirwo nĩ mbere akazarini. Etagwo Kamũgĩkũyũ gũkũ nĩ kwa Inooro TV. We ũratũthikĩrĩria kwena mwena wa Inooro FM. Thank you, God bless you sana. Kamũgĩkũyũ. Na mwendwa ngĩkũhikia warĩ Matũre matũ. gũtwara Kenyatta mwendwa gĩtumo matũ ngĩandĩka mwarimũ mwendwa gũthomithagia tondũ warĩ kariko iria cia kahũa-inĩ na mwendwa tũikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna tuona rĩa twĩnaye kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiura ona twariganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. Wautishaini. Reka ndekũhikie na wagocoke gwakwa gĩtanda ndigũcina. Indo icio ũrona tũthũkũmĩte nawe ciumĩte kaũa-inĩ karĩa twatuaga nawe. Mwendwa ti ikara thĩ ũcokie ngoro ndundu wone thĩna tuona rĩa twĩ nawe kaũa-inĩ. Twagethaga kaũa mwendwa mbura ĩkiura ona twariganĩirwo nĩ rĩa kacarĩ. Murevi Comedian na kuona sana. Wokera Stando na kuona sana mheshimiwa Boni MCA wa Muthithi. Geithiria Karo wa Mbacha. Salimike sana. Sha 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 sha. Susan Guandaro. Agĩkainya kũnegereria biacara mbeca. Tarũgama nĩ ndagũthaitha sinyorita ona kana nĩ ũmenete ndũkarege ndũkahetũkie ũtangeithĩtie sinyorita tondũ nĩũĩ warĩ wakwa kĩringĩrwo tondũ nĩũĩ warĩ wakwa kĩringĩrwo. Sinyorita kameanza kushika sasa. Sha. Matigina thũkia kĩongo na maheni na ciugo njega wanjĩraga atĩ wĩ wakwa rĩu ndina kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte gĩthagia wega na wĩthiĩ na sinyorita gĩthagia wega na wĩthiĩ na sinyorita. Era era etagwo Mũgithi wa Iroro TV Mark George. Ndirenda thiĩ tuĩke wakwa rĩngĩ mwendwa Ela ela ona nyamũ ti ciĩngĩendire kũrara nja ela ela nĩ kwaga ti ciake nyũmba cikomage ela ela ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita. DJ Mark George. Twende. Gũtirĩ ũnjĩraga weterere ũrĩkie cukuru Goka tũhikanie. Ndiretĩkia Irategia. maitho makwa Avai. kandi no Ũhiki ũranjĩtĩra nĩ ũrahika. Ndiretĩkia Irategia. maitho makwa kandi no ũhiki ũranjĩtĩra nĩ ũrahika no thiĩ ũike Yeah. thiĩ ũike thiĩ ũike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe thiĩ ũike thiĩ ũike thiĩ ũike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe. Tiga wone Mark George. Tiga wone Mark George. Yeah. Na nĩ ta ĩrathira. Nĩ ũkwaga wĩra rĩu ndayambia gũthira gĩthemba gĩkĩ. Yeah. Nasoni inia njĩraga nĩwĩragwo nĩ manicaimwo taũni owainĩ ngakira Mark George. gĩtũmi Ehe. monetwo na Mark George ti ũru nĩ wathiomo ngakira gĩtũmi Oi. monetwo na Mark George ti ũru nĩ wathiomo no thiĩ ũike thiĩ ũike thiĩ ũike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe thiĩ ũike thiĩ ũike thiĩ ũike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe. Mark George tũgathiĩ nawe. Kitambi ikianza kuisha utakosa kazi bwana. Unasilimu ukienda wapi? Angalia, angalia. Ona atire kĩndũ rĩu Ngai. Mĩthuru yaiki ũire gĩtũmi njoĩ nĩ wakũũrithĩtie no mbete reke ikare Aikare. gĩtũmi mũthenya ũmwe njoĩ no ndĩgwĩkĩra no thiĩ ũike thiĩ ũike thiĩ ũike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe thiĩ ũike thiĩ ũike thiĩ ũike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ. Ona niĩ ndingĩthiĩ nake ndĩrathiĩ nake ngĩthiĩ nake. Yeah, Mark George. Aici gũtirĩ kĩndũ. Wambia gũthũkia wĩra rĩu. Unaenda gym kufanya nini? Wewe unaharibu kazi bwana. Ũgũtũthũkĩria show. Ũthiĩ ũrĩa biũ. Dakika za mwisho. Kanja igũthire no tiga kuona ta ndĩ wa ngoma tikia nĩ wendo ũnjagagĩtie tikia nĩ wendo ũnjagagĩtie. Ndĩrarotire twĩ kanitha-inĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩreĩta ndikaria no ũngĩ nĩndagũthaitha wendo ũkandege nĩndagũthaitha wendo ũkandege mũtumia ndũgakwĩre Yeah. mũthuri waku ti mwega. Kenyan Guru. Mumeanza kupiga kelele. Munapiga nini? Mĩaka ĩyo tũtũire nake Gũtiriokirĩte nĩkĩ? Mũthuri waritaire mũkĩrora ya Mombasa andũ mwĩre mũkĩgũre buroti kana kagũnda. Waigumo. Pastor John nakuona sana. Shiko wa Sun City. Tigai kũgia arĩa angĩ Gũtirĩ ũthire gũkena. Gũtirĩ baba. Yeah. Tigai kũgia arĩa angĩ gũtirĩ ũthire gũkena. Kuonera gwa kabeni nĩkĩo kĩa mũtumia Hey. na njoĩ kũdanci wega nĩkĩo kĩa mũtumia. We. Eh. Nĩkĩo kĩa we. Ĩyo nĩ ũrande. Kĩo kĩa mũthuri. Ane ũguo. Tena. Joyce Kahashi na kuona sana. Zakaria Moga Waki unasema lock sana. Kasonga Kenjita kia mwena wa TikTok live. Thank you kanini kiaganega thomoro makiria. Masho 0950. Bansi Ninzi ateke. Jose Chuna. Yeah. Rasimenti kegosho mbili tukis hakuna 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 hakuna. Tuine rwaku. Rwaku. Airĩtu a thikũ ici gũtirĩ ũngĩona mũru wanjia na akarĩ ũrigĩrĩria na mũru indo ici kwagĩra kũnyoroka ti njũru ũngĩ nĩ mũirũ cirino ĩndĩ ti mũru ũngĩ nĩ mũirũ cino ĩndĩ ti mũru njĩrĩga kuonana na cirũka mwangi kwarĩga thĩna mano rĩa karĩ kaĩju maitho kwĩ ũratoniĩ nyiki tware ingĩ Shwa! nginya mũthabarĩ mũtungati wa gwitũ nginya mũthabarĩ mũtungati wa gwitũ kairĩtu kwagĩra Shwa! rũme kwĩ ũgũra na ti mwanjĩraga atĩ gaka ti koru arũme kũragwo nĩ kũthiĩ thibitarĩ thecwo na cindano kana ngũria na bori thecwo na cindano. Gashohe Bitu unasema kijana ako juu sana. Adhiri wawe mpa Benso ukiwa pipeline na kuona sana. Shwa shwa shwa. Ndakona ndamici enzi njoĩ wetagwo akwa ũkĩigwo nĩ kaguka ĩkarĩ na mbeca nyingĩ akũgũrĩire ngari ĩno kĩgĩrwo kawĩra kawĩra gagĩtherema nĩgũretwo mũcirĩ kawĩra gagĩtherema kairĩtu we no kĩomoka. 1 2 3 kamata. Taina kapere ĩyo waina thutha. Ndakona ndamici enzi njoĩ wetagwo akwa ũkĩigwo nĩ kaguka ĩkarĩ na mbeca nyingĩ gakũgũrĩire ngari no kĩgĩrwo kawĩra kawĩra gagĩtherema kairĩtu we no kĩomoka. Cokera rĩngĩ akorwo ndũranjĩtigĩra. Ndakona ndamici enzi njoĩ wetagwo akwa Yeah. ũkĩigwo nĩ kaguka karĩ na mbeca nyingĩ akũgũrĩire ngari no kĩgĩrwo kawĩra kawĩra gagĩtherema kairĩtu we no kĩomoka. Atĩrĩrĩ uma ũnũme. Aca tigũkũruma. Uma ũnũme mũthuri ũyũ. Aca tigũkũruma. Atĩ wanyona wa Miss Enzi. Enzi. Iria twarĩ nawe. Enzi za kale. Ngĩcoka ngĩigĩrwo kĩ? Ũkĩigĩrwo kawĩra. Aha. Na ũkĩheo mbeca Nĩ ũkĩomoka. kaguka. Ĩĩ. Oya, eh? Nĩ mũthuri wakwa areta kaguka. Thank you mũno Ben. Kamũgĩkũyũ. Njoyaga mbica ciaku kenie maitho Ikandirikania wendo ũrĩa wa tene rĩrĩa gũtarĩ mobaili kana motoka na ingĩendire gũkuona ndoka kwanyu ũthome wa tene no nĩ waturũkirie njohi mĩago ona ikeno citigĩkwenda rĩu ũkomaga mũtaro ciana ingĩire nyũmba. Hau no wahutia in one way or another. Aigua nĩ ahutia hau in one way or another, atĩ njohi. Njohi mĩago na ikeno cigĩkwenda makĩria. Ĩ, rĩu Amũtaro tiga tũtikinyĩte hau, Mark George. Akĩra. Ũcio mwana wanyu. Ĩĩ, ũgeithĩtio mũno Kamũgĩkũyũ. Asante sana. Nĩ ani mena baba wa Mbui, harĩa Kirenge village. Nasalimika sana. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo first officer Muraya. Ndageithĩka. Wanasema maze huko juu nginya MC Gathire harĩa OJ mena DJ Mwas Shukran na sana. Kigera chairman nasema uko juu sana. Asante. No, nĩ uga kũrĩa tũngĩmuona. Ona ndageithanĩtie, geithania ũrĩa mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ. Yes, nyambe ngeithie mafansi akwa othe me harĩa marĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. Nyanjie na maitũ Njeri na nĩ baba na baba mũini. Njoka ngeithie sister ciakwa, cũcũ guka othe. Njoka ngeithie andũ othe a OJ. Nyanjie na Kamau wa Mburu. Ngeithie DJ Mwas, Gathire wa Wempa. Director Keru. Na njoke ngeithie wanake Nambus All Stars. Thengiũ mũno. Njoke ngeithie JC harĩa ya Keno. Handũ hetagwo Underbridge. Ndĩmageithie othe, manjĩtie nĩ mũndũ wĩtagwo Macha Shiro Shiro, ũngĩ Michigan, na jeci ĩyo yothe. Thank Njoke you. ngeithie Kariũki wa Gĩthaka, handũ hetagwo Kĩrĩnyaga. Na mũndũ wĩtagwo Willy. Thank you. Nice. Alafu tũgũkĩte na mũndũ wĩtagwo Timo, Timo wa Thĩka. Na mũndũ wĩtagwo Big Daddy Gerimento. Na Triza. Thank you. Njoke ngeithie mũtumia. He, he, nĩ ũguo rĩu. Ngai ngai ngai, no andũ acio othe waririe na mũtumia no sawa. Atĩrĩrĩ, mwena wa TikTok, Facebook, kũna wĩtagwo atĩa? Yes, kũrĩa guothe media njĩtagwo, wathiĩ TikTok njĩtagwo Kaben, Kaben Kamũgĩkũyũ 1. Wathiĩ YouTube Kaben Kamũgĩkũyũ. Wathiĩ Facebook Kaben Kamũgĩkũyũ. Yes, kila mahali Kaben Kamũgĩkũyũ. Thank you. Twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka gũtũcerera gũkũ. Asante. Na Ngai wa muoyo ũrokũrathima. Thank you. Thank you. Tuma na timu itũ twendete mũno makĩria. Ehe. Mũthuri. Mũno. Eh? Kwega mũno. Ehe. Nĩ mũthĩ ndũrĩ ũraria. Ũmũthĩ. Nĩ warega kwaria. Ũmũthĩ nĩ Kamero wĩnako no nĩ waria kahora biũ, nĩ warega kwaria. Mwĩrori wa Inoro TV, niĩ na njĩtagwo Tony Pianist KE, nyumĩte harĩa mwena wa Gatanga. Nĩngwenda kũgeithia kanda ya igũrũ, ngeithie Kĩnuthia wa Bethi, Moscow Henya, andũ othe harĩa ndũnyũ ya Chege, na jeci ya nduthi ya Kenyatta Road na Juja. Salimikeni sana. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkageithia mũtumia nĩ sawa sawa, wona mahinda ĩ ona geithie mamu wanyu. Mwĩroreri wa Inoro TV, ndakũgeithia na niĩ ngeithanie kwĩ macambĩki maitũ mothe ma mũgithi, na ngeithanie kũrĩa gwitũ, ngeithie aciari akwa, mabeshte makwa mothe me kũu, ngeithanie jeci yothe ya nduthi, na nĩmwageithio mũno keni. Kai. Njoke ngeithanie hau bypass, hau drop zone, msalimike sana, big up guys. Ĩ, Ngai, nĩ twĩna thĩna, jeci ici ciarega hingo ĩyo ĩngĩ ona kairĩtu. Ka girlfriend. Ka girlfriend. Mdenge. Kamũdenge. Mdenge onake akaigua yes. I know. Ni mbaya sana by the way. Naona nake aligia na mũtumia wake kaigũ kwarĩ kũ Ngai. Mark George wetageithania njigue. Ĩ, niĩ ngeithanie. Mwena wa mwĩki nĩ ndageithia mũndũ wĩtagwo Kim Rays ule njamba nditũ. Mena ngaro ĩngĩ hau ĩtagwo Wambui, geithĩka mũno Mdenge Mtrue, na kanda ĩngĩ hau ĩtagwo Jose. Jose nĩndĩramenya nĩ ũcinaga mĩtura mĩega mũno harĩa mwĩki. Ĩ, harĩa mwĩki gakona-inĩ harĩa Njeri House. Ĩ, acio nĩo ndageithia. Na mami witũ, ndingĩriganĩrwo nĩ mami witũ, nyina wa Ragui, e mwena wa phase 3 harĩa mwĩki. Geithĩka mũno mami, nĩ ngwendete. Yes. Anga niĩ no nĩ mũkũrũ haha. Ĩno ta njĩra ngeithania ũigue. Anga gũtuĩka mũtumia. Joy, tageithania. Haya. Kamera nĩwe ĩrĩa. Nĩ ĩrĩa. Ĩ. Ndageithia mũthuri wakwa, mwana wakwa wa mbere Belina, wa kerĩ Gacũ, ndageithia maina wakwa, nĩ ndageithia cikũ gakwa, Ngai akũrathime mwana wakwa, nĩ ngwendete. Royce gakwa nĩ ngwendete biũ mwana wakwa. Nĩ cia Ngai nĩ njoke rĩu nĩ ũndũ wa mami witũ na baba witũ Macaria na Royce. Imagine, list ĩyo yothe nĩ inyuĩ mũrageithia mũndenge. Sivo, pastor, andũ a nduthi. Aya, nginya nduthi itangĩkĩririkana marĩa me mũtwe ũyũ wakwa Ngai. Watu wa nduthi msalimike sana by the way. We go home. Ye tũthiĩ. Ehe. Eh, rũciũ tũtigagĩcemania gĩthaa gĩa thaa 4. Ĩni. Mwĩgarĩko live twĩna Njũgũna wa Wairimu. Naguo hwaĩ-inĩ rĩ, tũrathiĩ kũina kũ rũciũ? Ũcio nĩ ngagũtwara Thika Laibon. Thika. Lazima nikupeleke Oh, Laibon. Laibon. Ĩni. Ah, nice. Eh. Njĩtagwo DJ Mark George Msapri. Nani mwingine wewe? Ayayayaya waruta lipstick na nĩngwendaga gũthiĩ handũ. Nĩ twakena mũno makĩria mwĩroreri wa Inoro TV, we ũgũtũthikagĩrĩria gwaku mũciĩ thĩinĩ wa Inoro FM, na we ũgũtwĩroragĩra kũrĩa mwena wa View Sasa. We love you so much. Tuma na dancers metagwo Black Warriors. Nĩ tũkwendete mũno na tũgagũtĩa. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Till next time, mũthenya wa Monday tũcemanie nawe thĩinĩ wa Inoro FM kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 1 tena mũndũ ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira. Naguo mũthenya wa Sunday andũ mathiĩ kanitha. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Till next Friday, love you so much.